Mude ni tariki ikumi na kenda mweri naguo ni uria wa ikumi wetago mwani ya thenge mwakano wa ngiri ikumi na inyanya ni ugwitikania nani ate muthenya wa umuthi ni muthenya wa mwanya muno hari history ya bururi wa Kenya muno tukiroka muthenya wa rucio tugikungwira njorua citu cia bururi wa Kenya na muthenya wa umuthi njikirite iratu ciake ni mwiruri wa Komuthai MC na ni ndå wa itå mi itiganäte ndakirwo njikarä re njå'ngwa ici tå korwo tå kä runga maå ndå matiganä te megiä tabarä no ya maå ndå megiä å tugi hwainä na må thenya munene tå korwo tå kä må rä ka maå ndå matiganäte megiä gå njorue citå tå ngä tua kå ririkana bå rũri wa Kenya guoka nä mambura maya ma må thenya wa rå cio rä nä mo macunja ndä rä tå ngä ambä rä ria na hihi rä no tå korwo twä na njorua ingä bå rũri-inä wa Kenya cia mä aka ä no tå rä tå ngiuga no tå ciorote tuge ä no ä mwe igä rä ithatå guo na hihi rä nä ũrona bå rũri wa Kenya mä aka ä yothe tå koretwo tå kå ranä te njorua citagwo rä maå ndå tå koretwo tå gä thoma ma mwanya maya nyika ndä na harä athuri hatite itagwo maä tondå nani ndä kä rä o må thuri mwanake rä reke tå korwo tå kä manyita å geni å mwe kwa å mwe tå kwambä rä ria mwä na å yå ndä akorwo agä twä ra etagwo atä na agä twä re harä a aumä te mbere a tå ingä te thä inä wa ndereti tå må thenya wambere nä kå geithia mwä roreri na nyumä te Kiambu no njikaraga mwä ingä na niä ndä må teti na å må thä njå kä te haha kå rå gamä ra å horo wa macuja arä a matå mire tuone wä yathi na tå korwo tå kenete å må thä nä ma ndå na njä ra rä two na rä two rä akwa nä mä rä wa ceke nä ma tå thiä må timia å gä gatagatä nake agä twä re å rä a etagwo kaga na kå rä a umä te na tå ingä re thä inä wa ndereti ya nä wega mwä roreri hwaiu nä å mwega njä tagwo jenjeri ng'ang'a na gwitå nä gä thurai harä a mumbi tå riganä tie ndä nämba wa mp witå wa rä kirie kwamba kå hurå ka wä tagwo esta na rä u njå kire nä å ndå wa arä a marwä rä ire wä yathi kwaga kiene na kwaga thayå mwathani agocwo nä ma ndå hä tä tie na ndå rä te å kä uga mwathani agocwo må thenya wa rå cio nä ma na nä kä o twä haha nä getha tå runge igä rä ithatå nä getha tå runge haha na haha na nä getha naruo rå rä rä rå rä a rwä thutha witå rå menye å rä a gwakoragwo hä ndä ä we ngä nä ma njikaraga hau gä thå rai hau hetagwo mumbi na ndä må ciaca må ciaca må nene må no tå tigane na erä ta å rä a wakä igwa marauga nä atä ti na ngwä hoka tå gå teta å rä ti wa maå ndå megiä wä yathi wa bå rũri wa Kenya tå gå thiä må thia å rä a konere tå korwo tå kä må rä ka må thä å cio nä njå ä ti må ciaca no rä a wä tå menyithie tagwo ate na å rä a ekaga ona å tuä ka ndakä rä må geni thä inä wa ceceni ya å tugi må no tabarä ra ä no ya å tugi hwainä niä nä ngoretwo gå kå mahinda maingä tå kä arä rä ria maå ndå matiganä te na mamwe nä ma mä tugo ya å gä kå yå hamwe na maå ndå ma mä tugo ya å kristiano nä ma tå kä geria gwä ka comparison nä ma nä njä tagwo Reverend Solomon Kamau wa Macharia ndä må tungatä ri wa kanitha wa PCEA na nä ndä kä tie kå hurå ka å guo nä gå thiä ritaya ta mä aka na mä thiru na nyumä te kana njikaraga kå rä a gwä tagwo Thogoto kå rä a rä kuo kwarä hendikuo ta wa kanitha å yå na kou mä gå nda-inä ti kanitha-inä na niä ndä å mwe wa andå arä a ingä aria ta maikorigi haha ngoragwo na ruo rå nene må no rwa macunja ndona å rä a maigä two ngiveni atä maäbatha arä wa mau mau na rä u ndarä ho ona å rä a akuire no mathä na macio na må rå wa nyina nake oragirwo nä borithi magä thiä kå macambå rä ra nä å ndå wa wä yathi na matirä ho nä ciana ciao tå rä ho koguo ngä aringä å ria å horo wa macujaa
I have something to contribute. Nema. Nerie kuguna nginyagia njiaro cio muthe. Ria twambiririe ahegie. Tumenye ibi twaciarirwo matuko maya tuge twaciarirwo 80s 90s kana miaka ya ngirigiriri. Ungenda gututwara kwambiririe ikinya ria mbere twambiririe maundu megie. Turauga tukiuga uhoro wa njorwo kana macujari. Turaria uhoro wa kitwambiririe mwena uria wireverendio hau twarikiriria. Uhoro wa macujaa wina history ndaihu. Nema. Ona ndingĩerĩrĩka tondũ andũ arĩa acio metagwo macujaa nĩ mamĩhĩrĩga toguo kuga ĩrĩ kwĩ macujaa original arĩa marũĩrĩire wĩyathi na kwĩ macujaa arĩu arĩa maramĩnitĩini wĩyathi ũcio arĩa original mena mĩaka mĩingĩ mũno tondũ nĩ arĩa monire mũthũngũ kana tũmwĩte na kĩrĩtwa kĩrĩa kĩega mũkoroni kana nyakerũ na nyakerũ mũkoroni na nĩ kahinda karaihu tondũ by 1920 ona itarĩ mũciare ona mami atarĩ mũciare mũndũ wagĩrĩire nĩ kũheo gĩtĩo mũno bũrũri ũyũ wetagwo harithuku nĩ ũmwe wa arĩa originators akũnegenia mũthũngũ na hao nĩ haha kaboi umĩte rũirũ wambatĩte na hau acio nĩ arĩa monire mũthũngũ ena wara na wara ti ũgĩ wara nĩ ũru nĩ kũhĩngĩca mũndũ nĩgetha ũmũrĩe kwĩ ũgĩ na wara na andũ amwe matikũranaga wara nĩ negative ũgĩ nĩ positive makĩona mũthũngũ ena wara in the fact that mũmissionary na mũcolonialist na mũexplorer marĩ atatũ explorer nĩwe wambĩrĩire akĩre nake mũmissionary agĩcokerera nake mũkoroni agĩũka ũrĩa akĩona nĩ kwega agĩthiĩ akĩra ũrĩa ũkũhunjĩria andũ nake ũyũ akĩra ũyũ ũka nĩgetha aya mahunjĩrio mororoa magakũrĩmĩra rĩu aharithuku nĩo mena hau kabere kũ challenge that na nĩkĩo makoinire ciugo ici ciaragio ti njega itiĩtĩkagĩrwo nĩ andũ amwe especially a kristiano no fact citingĩtiga kũgwetwa tondũ nĩ iramenwo atĩ no hĩndĩ twamenya gũtirĩ ngũrani ya mũthũngũ na mũbĩa meaning mũkoroni na mũmissionary tondũ erĩ nĩ maratũhĩngĩca ũguo nĩ kuonania ngĩkũrenga hanini nĩ kuonania onake mũmissionary atũmagĩra kiugo onake gũkorwo akĩhĩnga mũndũ mũirũ ĩni gũtirĩ argument facts ciĩnacio ici ndũngĩciruta kanitha-inĩ no acio aharithuku korwo mariũka-rĩ na akĩmathi-rĩ they can tell you that rĩu nĩ ũndũ ũcio makĩambĩrĩria gũkinyĩra wĩyathi wĩyathi ũcio makinyagĩra warĩ wa maũndũ matatũ na nĩ wega kũmamenya tondũ niĩ nĩ ngeragia gũkinyĩra ĩmu ya KANU tondũ KANU nĩyo kĩama kĩrĩa finally gĩoire thirikari no twakĩrĩ tũngĩka ũguo tũgĩũka ũguo KANU finally nĩyo yoire wĩyathi against KADU andũ a KADU marĩ mwena wa mũthũngũ against wĩyathi na wandũ a KANU marĩ for wĩyathi na kwoguo marĩ na kĩrĩa marakinyĩra na aims original aims ciarĩ ithatũ after independence 63 cikĩongererwo ingĩ ithatũ na rĩu macujaa macio mangĩriũka he kĩeha kĩrĩa tũngĩkorwo nakĩo nĩ magĩtũcarĩnji kana aims icio nĩ tũhotete kwatĩini aya tũkũnyitire hau harĩ aims nĩ tũgũka harĩ aims tuga nĩ ta itugĩ kana nĩ matanya muoroto tũhũre mũgũngũ kana tũmũingate nĩ ũndũ wa kĩ na kĩ nĩ tũgũka hau nĩ tũkwambĩrĩria nĩ tũkũmũrĩka icio ithatũ tũingĩre harĩ Jane Njeri rĩrĩa ũhoro wĩgiĩ macujaa wa gwĩtwo rĩ na wauga wĩ wa nahau kabere rĩ nĩ atĩa ũkaga meciria-inĩ maku gũka nĩ maũndũ ma megiĩ macujaa kana njũru ici cia bũrũri reke njuge rĩrĩa macujaa magwĩtwo
hakwa nijigua ruo muno ni tondu masuja marutire wira muritu muno na wira we magigi wira we ungiwona uguo ona no ugwire by the way ni wira ria marutaga muingi mururu na muritu no tugikinya ihinda riao ria gukinya no mateithike matiateithikire ona matire makenera undu ucio wao ona omwe gutiri uri wa ukinyira nie riria gwakinya hinde ya masuja nginya ni ndiraga ni ndeciria na ni ikoretwo ngiikara na andu acio muno na ndiu ndiganiirwo ni indo icio ithuĩ twakoragwo tukithiru na kanu twathiaga handu na atumia acio na thuri handu hetagwo ruiru na haria uguo handu hatharirio kamucii ga kana ni gatharirio by the way na ruiru ni gatharirio riu nginya andu mationaga gwa guthii atumia acio ni mokaga niĩ nĩ ndarũgamĩrĩire gĩtĩ kĩa mamu nĩwe warĩ chairman wao rĩu niĩ ngĩtigĩrwo nĩ mamu rĩu ndũraga ndĩmeraga rĩu nĩ tũrehe ũngĩngerwo aca njeri eke tũthiathie kaira nawe tũtigĩre aya angĩ nĩ tondũ atumia acio rĩrĩa me hau ũrona ngĩaga kuonia ũrĩa atemetwo ũngĩaga kuonia mathĩna marĩa agereire hĩndĩ ĩyo no ndarĩ ona kaũndũ kangĩmũteithũrana na thĩna ũcio ndarĩ ona mũthenya ona ũmwe rĩu wakira ũguo ũkaigua kĩeha na ũkaigua mbia nĩ ciokire no itiarĩirwo nĩ ũrĩa wagĩrĩire ona ndaciũĩ ona ndarĩ aciona ciarĩirwo nĩ andũ angĩ matoĩ ũrũrũ wa andũ aya marũĩrĩire wĩyathi ũguo we nĩ kuonania ona tũrĩ na njaũrũ ici citũ nĩ ũrona nĩ ciakorirwo igĩtiganĩrio nĩ thirikari obvious matiganĩirio tene ona he mũthenya atumia acio manjĩrĩte akĩbara tondũ nĩ monanaga na nene ũguo we nĩ ũtenyaga ũguo rĩ nĩ acũcũ we nĩ ndĩmwĩta rĩrĩa tũgomanaga ngĩra ũhuru oke tũmwĩre ũhoro wa ma ngamera ũhuru ndabatiĩ twĩna nene aitũ arĩa twathuri rĩu acio nĩo twagĩrĩirwo nĩ kũngaithi tũmete handũ kamũcemanio moke maigue wega atĩ haha na haha twagerete ũũ haha na haha twagerete ũũ ithuĩ twarĩa kana ithuĩ twatigĩtwo twĩa nĩgetha makinya ikinya tondũ niĩ ngĩgakinyĩra ũhuru ndingĩmuona by the way siwezi nikambata lakini ũyũ wĩ haha ũyũ twarehire haha ngabu itũ rĩ no ahote kũmakinye makanyĩra ma njeri kotangĩka ũguo nĩ wĩ hana ũrĩa tũrutagĩra wĩra hana arĩtua maimamu hana tũrutagĩra wĩra mũno njeri rĩu nawe tondũ woire kĩheo kĩa hana rĩ ndwĩtĩkĩre ũtonyatonye na hau ngamera tigai kũmaka nĩma ndeigua nĩma we ugire wĩ mũtetine ndeigua nĩ maũndũ ma megiĩ ũreti na njogi wacekete nĩ tũmũrĩke maũndũ ma megiĩ nĩwe nĩ wonaga tiga atĩ gũkorwo atĩ rĩngĩ nĩ twakĩrĩkia ũtongoria ithuothe ona angĩkorwo nĩ makũrĩ andũ othe ga mũndũ ũyũ mũirũ warũĩire wĩyathi ta kũrĩ ũndũ angiuga agunĩkĩte naguo tiga gũkorwo atĩ rĩngĩ thirikari ona tiga ũrĩa tũkiugaga atĩ omba serikari kũrĩ ũndũ ũngĩ wona angĩkorwo agunĩkĩte naguo makĩria wa mbere niĩ ndĩ mwana wa maumau baba itũ arĩ maumau na njiguaga ruo rũkĩrĩte rũu rwa njeri tondũ niĩ ndĩna mĩaka kinya 15 nĩ ndoĩ gũkoma ngebu baba nĩ atuonagia ũrĩa makomaga ngebu ngebu nĩ atwambĩrĩria hau harĩa araciarire mĩaka ĩno ngiro ngĩciaria kũgera igũrũ rĩ mũgakoma furati ona no komianga haha tondũ hakĩrĩ o hatheri koguo baba nĩ andutire ũrĩa njiro ngĩciokaga ikagera igũrũ magakoma ngebu na ũrĩa ahotire gũteithia baba witũ mũkũrũ akĩenda kũragwo nĩ mũthũngũ hĩndĩ ya maumau agĩthiĩ mũkururĩtie ũguo ndĩratũire nyona baba mũkũrũ akuiaga na kĩonje nĩ ũrĩa akururĩtio nĩ my father tondũ my father arĩ mũkari mũno na nĩ arũire wĩyathi agĩcoka baba akandaragĩria na niĩ nga nĩ ndatũire kĩheo kĩa baba itũ twarĩ ndũgũ anake maarega kũmũthikĩrĩria rĩ niĩ ndatũra harĩa arĩ agakĩnjĩra hĩndĩ ĩrĩa njirũ ngĩcioka wona biũ nĩ ũkũragwo nawe ndarĩ hĩndĩ ĩyo nĩ arĩa akũragwo warũmaga tĩri ũguo ũkaoya na igũrũ ũguo tĩri ũkoiga waku akĩ wakua tĩri andũ arĩa othe makuire baba witũ ameroreire ũguo makuire tĩri no baba witũ nĩ ahotire gũthiĩ ũguo gũthiĩ ũguo akĩhithania na ndakĩrĩ atĩa no nĩ akĩhũrĩtwo mũno tondũ mathĩna maya rĩ no mararigĩrĩria kũraga baba witũ niĩ nĩ cambĩte mwena ũngĩ baba ũyũ witũ twĩ ndũgũ ũũ rĩ arumũka muma atwĩra nĩ muma arumũka twahũragwo na muma wa hĩndĩ ĩrĩkũ koguo niĩ nĩ cambĩte na he handũ handura ha mũgongo nĩ kũhũrwo nĩ baba
todora tu horana na umumoriku. Horia asiram manuaru buka. Itu tu gua manuaru buka. Kini siapa siapa bayi tomokuru. Kini ada magerah itu terbawa itu niaya itu dia ini terbara bara nenek muno akiabu. Ada magerah gira hal nekura mora. Nane cikgu aru aru nenek muno. Tadi tu siapa siapa mau mau. Ria fafa itu mah udah gua nama gede nenek kau boleh. Tu era giru watiri. Tu geka hotari. Osiun fafa wajira kan. Neto kahai daka. Itu tu tiri daka. Guito neki abu hari muri mono hari digital ni akiabu. Mugodo leron hari. Mugodo ika naruri. Guito adu gua demat daka giru trespass. Todo wa dugu mau dugu magi aku ake. Wanda iba. Toto orang yojera. Todo mugodo hana aja. Wano. Arsia nasia mau mau. Toge tu kan itu hari tak giru trespass. Todo madu gua magi kwenye. Leru orang nene mono. Nafafa itu maku de. Toka he muguda. Nato tiri. Kogo nedura gua mono. Nyoto wa dosha mau mau, na gufafa vitu akodua kira mono wotora yangu gupura mono mugongo, nyoto akuru iraviadi, na viadi usiyori, nyeti kiko tiri aridi, na juu ya tiri, na dena tuoni, dena moja. Nima, wewe referi di toko shoka hario na tuganda ya kioto diye bure kire, dregua atmi atama la ugati, gat. Adwalere gema hitana gana mudo yu muiru nige dha kolwa kihitana ya wiyadhi. Tare gema kolwa hali hado mahi ule hili ya mudo wali githa kage dha wiyadhi. Kwa hivwa kana nema, kana neguo, na hii. Udo yu dhena tokiwa kwa uhoro wa atiri, tuwa luwa gira atiri. Kari haho kire ate mudo muiru aru ili atiri udasho kire kuona aheo wiyadhi. Dhini wa itarele kitu rasho kelia. Ne dhini wa shani ya kuya utugi hiti. Dhini wa tafalira utugi huwa ini. Tulamule kama udumatika neta mudhe nyao mudhe. Ale neguwa mudhe nyato lalo kau koto. Iku gwira jolu wa shitu. Ne dhini wa adhi uko ya mashujade. Na ito kwa na ukoto kemenya atiri. Getu mika na morotu wako kalula adhi uko. Kumba kenyata adhi uka mashujade. Wale nafata na hili morotu yole. Nema ne wage iye kuligana na alia mekire. Kana maro ili ya weyadhi yoyo. Na letu alirele. Leo manete ha, nilele ugamele ile jolwe shishio the. Thino wa itina lele kitu asho kele thino wa otugi wa ini. Na bere theine wa kiaro giki kana theine wa methe no turi muthenya wa umuthi na kuringana na uria daigo makiuga ni ati moruru maria mari na ndo aya marwagira wiyathi muno na muno makiria guka ni maundu ma megie tiri ti mahuthu uria ingi mangiuga ni ati ni kuona ati undu uyu nduri wathira maundu ma ona gutuika ringi ni makwirire kana aciari ao nao ni marakio ni marwirie wiyathi na njiremo kana iria ingi ni marauga ehandu makihiuririo cicikana ni ceceni ya Utugi TV thini watafalira ya Utugi Hwaini no twali kugerera igire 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 kenda inya Facebook no kigire no gutukora kuri Utugi TV no gikoro ni ukiri wa nende cicia Twitter no gutukore kwa Utugi underscore TV underscore gwira ni karuri kare gakoro kahana dash kana minus ikoro ni wagithire thukuru kuri twika mathabu ma rwa primary tukore ku thini wa nende cio twabiriri haria Reverend Solomon hema maudu na mali aringi mangituma ringi mau mau akihitanira wiyathi tutigiaba kuhutia mothe mana tutondo wao ukihutia makira ihe tatuhe undu umwe kana undu mwatumire mau mau kana ure wako ni wiyathi wafuri watumire ngire githaka mata tutihinya kugweta tondu ni bypassing nema ikona rais nema ona kugweta mata ndatu todo ne sentence na mama uma wangelio kauri original kiuria kiria kiuria mwagire moroto wa bere witagwo na githungu liberty kana wikira into bracket freedom
everywhere in Kenya. Kogo mudu wege dumo na mudu we mabada mau mau moe niagi ya weyadi. Muhubu amwerera. Kogo weyadi doare wa some people kutagi kuyo kana meru ne for everyone in Kenya. Akoro niagi ya weyadi. Number two, the earth. Na mwale waide vitu waeta mtetini ya weta kuteri. Na teri titeri ya ushio. Ne teri and everything in it. Ginya metito, ginya maema jomada kaini, ginya vetru wele ya rekole ya turukana, ne teri wa Kenya, na kiliyagi yode gekuo, ne kio tureta, tukiru ilia weyazi, tono kio kio iluwa ni mudhongo, akiabaki tutunya weyazi, eshoka kio ya teri, bawishi turede rio kofane, shashiro, neo bawishi tomato walile kule amasho kwa mwaka utuede ria. Ido shishiro magoko metoka ya keido nyingi, ne National resources ya dire kule kwacho katoka tukende dio wagata tuni education for our people todo githomo muthungu ni athimite muthungu agathomithio githomo kia goro mundu muirwa kanyihirio akiona tutira igana ni githomo leo kwa yowe athi ici ni cio cita go additional aims after 63 yes iria either to ici ni cio ni one health for our people. Ok, maman, il y a un malade qui a dit que tu as dit que tu economic development. Totonge, ekotonga. Number three, housing for the citizens. Iko nyumba. Vie madare, vie korogosho, anumara ikarate. Makinyanga gama ima ketoka. Emu iliyas origino ne idato. Iliyas yeo gira idato ate ni weyadi. Nugruwa presidency, reti president Kenyatta, ni idatu, riumu mauma ule, daliona. Tuke, buwana, kana, tuke haha, mamu, Jerry, tumulike maudu, mamu ugati. Hii, no ukoro wate, rege, mundu wage, vile rege, daka kuhitani la weyadhi, tokoro rege, dali na umenyo wakiria edhaga, no kukuli ya rege, mali, no, rege, moi, maudu megi ya weyadhi, niki. Juge ni amenyaga nioi kiria arathigwe wetha wetha no agikora angi maramuya na haha thutha na ni waya twina uthaici we ni ageririe kuruirira na ri na fusion yake eku ni amenyaga kiria athikuruirira no ri waya aya mena haha thutha makimuya mayo ari amathie kuruirira indo ciao na makiheo ri na waya magituika turia ni Lili asia neka nili hili oguwele. Uli ya kiliga nila. Walutulaka geta kange nganaka. Na mesinga yake na megwe. Akiaga kedua gigili ya maidoli. Na kio. Liwa atura galira. Ona dhae no. Atura galira. Kwa huwa ni atelele. Ruorule ya rweho hidalele. Netodo ale ya maru ele. Ui ginya. Ale ya maru ele. Nemagire kene. Na niko gitigarite wa nini ona akoro ni magikwite ngi muno na mathina maingi ni matigire ciana cia ona thina andu gutiri ange ona ona andu angigirira kanyumba ona tutu nao maraciara mona na kuri cici nini muku kwa na shaba tutu tu ani tutu ri kuroka na andu maitu na nema riu agakiru tuku kwa na shaba kwa vile guka yenu alikufa akiwa kichakani sasa kichakani ni wapi rumaka gicaririo athuri nitucaragia athuri aria mekuhota kuhetwa na tuguhoro I mwega tondu we nie kuona torafifa uria papa wanyu kana guka wanyu ri tugakimeta tari ni twana tutu ni tugerie gutaririo kiria giatumire papa wao guka wao mageha amaithe ma matire kindu monire ri maikaraga tunyumba agakiguraga tuguraga githurai I twakima kuri thiru ithu ni twagurire githurai tokire go kugithura 1984 muri wetano na hau kwari githaka na kugwitu ugakigura gaka ga 60 60 ne 60 by 40 ndu tu ndu mugithia mukihabagia tonyo nyumba na igura oyo mukuru akoni kimwana gigagithio guo ni ona thina ucio na hari na kihumo kingiatumire muikarage na wari tondu baba wari akiri hau ni agireirwo ni kumurwirira mukorwo mwe Mwefiri, no motire, ni umuraraga, ono kaigua kia, wea niwega,
rege ni wakihikirio ni mundu wina kawira ona ithu ti athomire muru wa ide witu sisi tu kusoma ata kidogo tuti athomire na tugikorwa na thina muingi muno riri ritho ria corona ni nda thecirwo mamitu akihithana ni uguo githeso ni muigwa ni hindi uraigwa nda thinjagirwo kuria Kenyatta weta King George ni thina ucio riu kwoguo ni kwanja ni njiguwa ruo ruingi muno mimi sikusoma ata kidogo nima no igoro ruo ruri na ruo nyarauga na muno muno ni arakiorota ringi aria mokire ukoro mari na bisha ya mwanya aya mari kuratuika kenyo the mari undu umwe turaruire tuingate nyakeru uyu turito guo levere dia tuira na muno muno makiria tiri witu rukono ithu twinaguo thina ri no ngioro kwi mundu ati ne wako akorirwa githiora andu ya mari mau mau kana mari githaka eho nie kamau ogeje tagati deno daigeno tukurane tondu ngati riria mau mau baba itu ari gitaka yathire guthoma na muthuku igikoro na uge muinge muno kugwa kiuma kura na hunyo wake na thina wake aikora mundu mutomu we na uge muinge muno magikania mau mau guo o na matiaruire makio ya ithaka citu ciothe na nikio wona mwana wa mau mau na muikaritie nake uikarage ukithenyage na wara hariwe kabisa no mwana wa ngati no mwana wa mau mau hana ithe tani ana baba bitu na ne tole ta mundu we mawara tondu adu tigara muikara na kuri itagine na ni sorry revolet ni kuri so very friends kisiere ne re nao agati na isike ni kama ni tani ya ditu na idi na gati sio ne ni sio thomire na tari witura itu mwa mau ari gita na mwana wake aturaga hanganagia na irio atwarire ithe na kurumaga atwarire ithe no wangati na wangati athire thukuru wangati atwarwa thukuru ni muthugu renda tucoke na thutha nigetha tukoo tukimenya ithe ndutari kumiake yo ri aya ngati aya ri nio matwendirie na nio moire tiri na ni mathomire na nio mathomire na magikiria mu mau mau ungi makio ya migunda yothe ugwo mau mau arutire arutire nyakeru akinengera nyakeru ngi munini nyakeru muyo gutunyo kya inya ubude ugatire aitire thakame yake akirwira tiri uyu kuma kwe nyakeru ningi nake kwina nyakeru ngi munini nake nake akiwoya agiyishora aikoro mwete ngo anyita ri akiwoya tugiya tiri mudoyo adwa ya mali kuruira yathire ni against muthungu that is the fact number 1 tudu muthungu no rahinyiria mundu muiro muthungu na kaniundu wa mawara macio make ri ni appointite adukari muno na mehinya muno metagwo macibu mamo divedi kure mundu muiro ngo shibu are for the white against his brother and sister. That is true. Sifo no mundu muiro. Eh, ni adu airo. Na ni makurese to makapureso everywhere. Kwoguo shibo ni we munene wa ngati. Ni we uranyitana na ngati. Mahure mundu uyu uranegenia muthungu na ni atuheta madaraka. You see? Kwoguo mathie mutitu. Makiuma mutitu moke mahure muthungu. Andu aria mamakunyagira ni aya. Gatishi makera muthungu andu aria mokire muinite mutitumehana na mokire gucaria irio makari niguo mahote kuhura muthungu kuguo magathiururukirio makanino gacagaca ine ore ciana ici ni irathoma ithomo kia muthungu ciao cici ingi itirathoma tondu ona itirendwo cukuru nikio kwagiire macukuru ma independent uingatwo mamisheni na waidi bende ni magere mashuku na ma wako madu wakuruwela makehingo kogo shena shangati shangati wa uti na aloma na mau mau memu titoma uwe na mudongo kogo lele ya wea adi wokile na MCC nesia igiru wakado hawaii todule ya woyile wea adi na wea wahora na mau mau mwene keo kama alwa ugete unfortunately ni alagi kuile ati muvira this is analogical kale analog
analogy. Analogy. Nema. Yana rogo nema. Nema. Jeriwanganga tumureke maundu maya na jirengi ndirona ndu cio ni urakurituhira wigie mau mau kiririkana ni ma mota ngikomare hi ngikoro wakorire ciaria kumagithina kana makigerere na mare we wagerire na wauga nginya mathomo ringi ni wagire kumana na ati aciaria kumari aruiri a mau mau akurira wi yathi uyu no kiuria ni riri undu uyu ri we kuringana nawe ri ungikoro ungiteithio na jeri kana tungiambiria hau kinya ikinya ria kugati ri ni mau ni agunika Reverendi ni agunika tondu aciari ake mari mau mau tungiambiria hana ni uramenya bururi wa Kenya uri ohana maundu megi ati twambiria maundu megucokaniria ndu twambiria ni woni ra kwenegitaga ini o muthenya ungi haha tukiuga ati ini ni ngiri ithano angi mauga ni 10 angi mauga ni 20 tungiambiria hau ko tukimenya ni ma we aciari aku makuire kumana na mau mau ekejuge no hagie kionereria na no honeke ini tondu tungigita Uria, noria, noria, iria itugi, ena o matigarite, matigari, ngai no atuigeire o, mari o, matigari mau me o, moke, twite, uria ungigituiguira tha, tucokanirire, tukirane wanituthiri hatungikwo uri, haha tungikwo uri, mwana uyu wa mau mau ri, no ateithike, kana uyu wiho, uyu riu, uyu, uria, uria we eho ri, agiteithike. Niguona na hangi ukanjira na no tuteithike. Niguona nyi na hangi ukanjira. Ndagukure ngurutano ici cirarite cionire ciegie gikundikeini. Aha, tutigokorwo guo papa itu. Ithwe ni tukugia na kaundu kega kaundu kena fusion ya rucio. Kaundu kega twirane haha na hana. Ni andu mathikanagiriria. Andu wa hindi yo ti andu uguo riu ti generation ino yanyu. Ni andu mathikagiriria. Ni andu marathikiriria uria murerana. Ugagituika we my sister we ni we uguthie kimani nawe kimani ni uguthie hare he joge nawe joge ri ni uguthie haha he mundu gwito ajiku nigetha utucokanirie haha hamwe nigetha tuge 1 2 3 1 2 3 nigetha riri mundu uyu wagire handu angionera kaundu kangikamuteithia kana agateithie ciana icio ciatigirwo ri I hakioneke njira No ithu tutikurwa ona tutikwira na ngani mimi nitaenda uko anga nikunyiha nikunyiha nikwira na we ndirona
nikuthia na age age nayo ni njega tondu nayo itago respect meke na tule ni rona ta kuina gitiyo kiu muno tungitukana tondu ni no we wakwa ni ri na ni beragona kene arwagira mau mau no na diho na ni ndiona ndi mundu munini ni ndakorire tuka mwina tuiri no ringia koro ndari kwa mutino muru no aciaria koro makoro me ndona ta gukoro twatuka no guta gukurehe githagatha kona gukoro ringi na ono thumakiria gatagati kana makiria mure kuri kuhinda riri gutira makania na ithagathago tate mana kihoto ni kurugama ithagathago tutira maka tondu hinde yo kwarwagirwo tiri ri a baba kana ari ngimakwire matia makaga tondu mera mera go ni njumukinyata ni guthi magatura ditaini magatura githaka yani kwanja biso yangihingurirwo ta rucio ni ndikiriraga ukona ndu uria mathinikaga ukoiga kweri ni kuri ngai matuini ati andu tamwe ni maturaga ni ngumeka interview imagine yo kama kama leo kwoguo ngoiga kungigia na kamubango kega no tuteithikio ni ithu ciana cia mau mau na aya meho ni ona ndiriragira ithwe ni ona ndiriragira ta aya meho riu ara matigarite ii matigari uko maiguira tha utha nyingi muno itari iria tondu tutikiri na riu riu ngona ithu ngigia na kamwene ni uguo ngai angituiguira tha uguo ona ni ndiroigite ni ndira kamau akangithia jite kuria ni njere president dana idera dadi dadi ni akuire na dana muinira oke tutucemanie uguo atwaririe ona atwaririe tu atuthikiririe kaundu atuthikiririe amenye kwina ciana ikoretwo ina thina na kwina andu aria ene tigo uguo andu maugaga mau mau ni ndikurehere maratathi ngoragwo namo hindi iyo twagacemanagia hau na mau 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 fio haria hetagwo ruiru andu hatharirio hakanu wathia hakanu na kadi icio ni ndikurehere ciari cia kanu andu marietwo mamukandikwo karithiti itu listi gugu ni besa twarutaga atsuasiona ndu angi uguo no kaigua tha ni kabesa nende ikua rithiti-ini ni ndamaigagira ndaragujeri niguo kuiga rithiti ici igana uguo gwakwa na muthenya ungi ni ndirerire mutumia ungi wetagwo Njoki wa Ruiru tigai makuri atumia mbeca riu njiguaga metagwo haha hacibu magetagio nginya ngiri ithano cucu mukuru urahe wee agaetio ngiri ithano ciatä kå gå ra mä gå nda ngamathia ngamakaige wakirikå ndamerire nä mwä rä u kå u må rathiä nä kå hå gå tithio tigai andå aitå nä ma waceke tå kå ngå ire thigå kå nyingä na mambura maingä må no megiä njorua ici cia wä yathi rungu rwa Kenyatta iyo yetagwo Kenyatta ndina ino ruwiritwo Mashujaa Mashujaa ni tuthiite miaka inana kuma riria twakorirwo tukigarurira gatiba ya bururi uyu mwaka wa 2010 miaka iyo yothe na undu wigie kurora njoru ici citu na nduri wa kinyanire ni ona kwina mwihoko ati no kwina mwihoko na njira iriku tondu haru he kiuria woria jeri wa muria atiriri kungimenyeka ati andu a mau mau nima mwana wa mau mau ni hana na itura ri mwana wa mau mau ndiri uyo uruthio ona ndukoria mundu na mwana wa mau mau mitugo yake ni tigana na wa ngati sure tondu wa ngati ni arithoni thonithia no imakinyagira kinyo mu kirumi kiria gia gutunya ciana cia thakame ciao ningi makinyagira kuguo mwana wa mau mau wa ngati ekagwe yari no mwana wa mau mau ona githiari urume wa muciarire tondu no yagikinya gutaithe kana thanyi no yagikiria ti ucio ni undu umwe undu uri ungithi gukuno kuma riria mwa micekirie ikiuma Kenyatta ndi igiuka Mashujaa ndi ni ndiona ta yekirwo wega ni nyona ata yagi no gwitwo Kenyatta ndi gitumini riri Kenyatta erirwo atiriri anyita ki wathaga agi marumiri ki mateke mateke wenda gujiri atiriri uria wi kanwini ka muruthi ri na uria wi matekeini no ngirumwo mbere no ngirumwo mbere ni uwi kanwini koguo Kenyatta ni agirirwo ni kurikogo na icigo na nigetha no mundu uria ungi karwira bururi tari muno niguo kuhana ni turarwira bururi agakorwo na hinya wakwa ndenda gũikara ta Kenyatta no rĩu mwathondeka atĩ Kenyatta ariganĩre wĩra ũrĩa arutirio ariganĩre agĩcoka agĩthiĩ njera agĩkwo maũndũ maingĩ agĩcoka agĩũka akĩrũgamĩra bũrũri no nginya Kenyatta angĩririkanwo kũhanagwo mũtukania na andũ othe ũguo nĩ kuma Kenyatta gĩtĩo Shujaa ici ingĩ ciĩho na my father yarĩ hau na baba arĩ mũrata wa Kenyatta koguo niĩ caweri ndanjirie gũthiĩ ndĩ mwana ndekagĩra nguo cia bendera ũguo ngekĩra tũthuraĩ twekagĩra na kĩna mĩtĩ ĩrĩ ũguo ngathiĩ harĩ he Kenyatta urue mwana
dikaire tukanini muno tondu baba ito bari ndugu na kinyata ngai na karobo ndainaga bere tuturie ndutoere kinyata gaturia maru ngarigithia mite ngacoka ngakora uhuru haria ndimuhoyage soda tigo guraigire ni ayago ria soda ni ndaheaga ni ndoragia turimari tukarie keki ciari ku na soda no ni ndaheaga tondu atwarana ithe na ithe haria riu kinyata ni agirimo ni kuririkanwo tondu ono duothe tari mutongoria ri ayagethe ni moinika maguru na moko niguo no hena mutongoria njamba ri nikio mukaga thu riu mweheria njamba mwacoka mwekira andu othe maiganana angiririkanwo naki na njira na ihenya kamwe tuthiete break tondiona tondiona ni tuthiete break ngiri tanjokirie na anje mwe ya na ihenya we ni nyanyi tabaru mogaruku macio maku makinyata ndiguthi macujade sure ni nyitaga baru ubu no na kwagireire ndionaga kwagireire ndionaga kwagireire na hanini tondu riri uyu ahe riciria ri ati kinyata ni wanyitaga rwa thatha we na kiriria muthenya uyu wa rucio twerekeire ri ucoke uhari hari urongorerio muthenjo mukinya ina ucio njoru icinge tigana njoru icinge niguo na thutha ituhurage mukinya tondu uria niwe wari kiambiriria riu tondu ni acokio na thutha ri aria mehotwa na tutu muragia ri tukamenyana ki ucio niwe wa uruwiriire ri ya atuna maguru tondu twana turia turenda atiriri thie ngatuika njega kinyata ni mwamunina hena ciuria nyingi muno andingienda kuria na ngucoka he reverend tugithie break na reverend we ni riri we akunjirite maundu andu metagwo a hari thuku ni kunjirite andu metagwo a kimathi ni kunjire ni njorue cia tene ona mbere ya tukite kuririkwambiriria maundu megi 1952 kinjira aria manyitirwo kunjire ni a mbere nake njeri ng'ang'ana njira atiriri ndigane na acio nyambe muriki uyu watukiririe ru thini wa itire na ayo ne thini wa cheni yaku ya tukiti bina no igwa ni kwagi urugari na urugari uria wi haha na no nyende kuigwa na ewo ni waku ni iguru regie I undu wi gikugarurira mabura maya ma kinyata de magitu machuja ndiri ni wagireire na no na tatu kuri tukioya ikinyani tagi tugikoto tukiriganira uria wakorirwa gitukiria ru wi guka ni maundu megi wathani wa nyakeru na wathani wa mundu muiru twari kugerera igire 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 kenda inya ni 3.294 acio kethi ni wahinda ritari coho gwiro lagira aria maragithia na bekoro makinyete ni thithi ni warore daru wa Facebook tukiri live utugi TV no thia gutore utugi hwaini na ndirakiona mundu reta mwalimu Samuel Muhide hamwe sana guko mwena ndaguriti South yo ni ndaguriti ya muro mgireta Dave Murunyu arauga Reverend Solomon Kamau dikika ni moyaine ugaita gwa David Murunyu na ni gutumite ngi ngeuga dikitegera Great Home watching country rera na jai munya utago Esther mugure munene arekoguo ni ria kuga ni sawa twiha mwina inywe na ni agitumegera kuga Esther munene arauga pamoja acio ni amwe ari mathina be kulu makinyita ni thini wa rurenda rwa Facebook te utugi TV live no uthio tone hau ko tugi ikirie matangatho maya imwe kwa imwe tuta ni utugi underscore TV rumuli ni nene kana SMS ni igire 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 keda enya tushuke thini wa itinere ya muthia na ni nguritie nyuma na kiuria kuma kwi reverend gukuragia na ngoda kumenya kiki unda ko da muria na turarora ni hi we ugarurukwa kuma Kenyatta de ukama shujari na ikoro oitwelele abo ki o pata shukire kuma muthenya ucio ri niki nie personally ndio nile meaning ya mashujaa tondu mashujaa ni atuikire generalized
ona mwe mato yadi warua girwate makiigiria hau no togo kurerirwo mau mau ni kurihwo na arya mararihwo ti mau mau na matirwe mahuririre ni corruption na kuhakana nigetha matuike ni maruririre. That is one. Two, leto akinya atati letia de pasano right from the word go niko neo founding president na ne ari jera nangi atano mari atadatu no kinyata de ya ina significance ya dumaru ile ile ya to the point of amagodi jera na ari angikuragwo no tondu leto ari tige kenewa do the jeroge na kamau na wajiko na jeri ni kineo the founding president leo onalele ya igongo na leo liekago hedi yo litiekago ati ni undu ni Kenya to ardhi kanwe wiki ya korago na purpa ya korago na significance national significance na nie personally initially nie diari mutungatiri ndari officer wa thirikari wa jera kogo ni twa mashaga every Kenyatta day na ni joy significance ya the national the personal leo ari amagarurire gwishiria matiari na that deep historical background ya the meaning of Kenyatta day na leo todo uri okiri na no tongoria no we okiugaga ewo tigia kire no horo wa gucirira toro ti undu wa hero grass ruti twaririe so ours was to accept na nikio tweka go toro riu andu amwe ni maugaga ati ni twa ni twaruririe biathi na haria maruririe ri ta ithue tuciaritwo ni mau mauri ni tukurigone ha kwa mfano 1988 1986 sorry kore anyere de ko de mutuga tiri kiganjo waruru wa kaja ni augire ndereti waruru wa kaja nimegwikanyire yothe demonstration irorengo ciana ciothe cia cukuru na nakia ya Igija University ku demonstrate uria kwarwo gino ni mau mau nigetha muone uria gwekagwo mundu wothe wari wa mau mau moke ma demonstrate uria gwekagwo nigetha yang brand ta inywe mone nohorosho kevago can you imagine former president former successor wa president wa Kenyatta okire tumutumu wekivya harabea tumutumu gaos leo tioro wa kuhitha tonu ninie dare host ndari mutongoria wa kanitha ku na leto aria KPC etago presbytery crack kuwo dare hau na mibango yothe yathiururukaga niĩ tondũ nĩ harambĩ nĩ ya cukuru ya kanitha tũmũtũmũ ngaos na agĩtongoria na tũkĩũngania mbeca nyingĩ mũno no akĩaria ũmwe wa marĩa augire ũũ mii nasikia ati mnataka kufanya demonstration hapa Rulengo ati mwonyeshe vijana vile mlipigania uhuru hakuna kitu kama hicho kila mtu Kenya alipigania uhuru hapana Kikuyu peke yake orosho githira agutire demonstration yake ego godira kuya tigusharia I was like here na moya itare na tatiere yange mariko amwe ni maragitheko na maria mangi ni maratura ndu ngoroi no Jerry wanganga kimuriko ndu na njire ngiri ni wakoro kirira maundu megie ni uga mundu uri wakorirwe githaka akihitanira tiri ni ahiuririo no drone weta wongerere ku andu florini wa Kenya ta uta ona umuthi na koro andu acio ni monire migunda ri drone na kungikoretwo na kuri ona thina wegio wagi wa migunda kumena na ati Kenya haria mari 63 umuthi tiho mari ekejuge matingikoretwo mena thina korwo ni megwatiire indo ciao iria maruiriire kuri mangikoretwo mari andu maraikara wega
ni tondu indo ciao mangiegwateire o iria meruirie matari na stress adu magaikara ithakaini ciao uria maruirire ni tondu indo ciao ni megwateire no riu matiegwateire ona riu matiri akuna kitu uinge wandu tha ici ndurona tungikuru ri o thina uria twinaguo ona ikoro cio ni monire githaka kiu nikio tondu hangikoro he na mubango mwega hatire na thina no riu mubango hatire aria mationire kindu ni kwegwatira uguo acio makegwatira uguo gaithaga githaka giaku haria no ungiakomaga haria rungu rwa kiria kuria marimaini kuria atangiona kanyamu angiigirira uguo no hangigia mubango mwega ona wingi wa andu ndungioneka kugioneka thai thaici kwina tiri ngiuka kuri waceke tukirikina hena tiri urona wi bururi-ini wa Kenya ihinda riri ungiheo mau mau aya ni muingi muno atiriri we ngendeithie hanini tukihe waceke nitume haha ngendeithie waceke hanini ithie hau haha nitume haha Nairobi riu twaciumu ni turaikuruka turore Mombatha nigithaga kiigana atia gitekirime nindatiga Mombatha nitume haha turore Rift Valley kuma guthiia githumori nithaga cigana itari nime nitucenjie turore ya Eldoret gukinya kuria turukana ri nithaga cigana itari nime guku guku riu centru tutigiru guothe ri ateti aria nene ri nithaga cigana mari na mathousands na itiri magukeanyiri au nio ngwenda Ase ke gukaga hari we na kiri ke guri atire. Yes referee ni anatuira kwina ithaka kundu kungi kuraihu na kuraihu. No drone to twarwiri we ati. Kena tatweiga. Ati ni jeragi gikuyu, uyaragia kijaruo, uyaragia gikamba. Drone tuga ati kwina ithaka ciko ya Mombatha gukurehe thina wigi ati mugiku ni athini ngigwitahira o uri atahire bururi oya we athira kwiragu. Kuya kwiragu. Kigo mau mau ri. Ni gikuyu. Yes. Kugo tutigero tigeko kyaruide mangire na kiao gito ne mau mau na tuke na le tuokire tuwethire we hathi nitha tukoo twina urumu no nita nikio kiu nikio turenda guka riu hedira twaire we yathire ni twahirwo kindu ta limitation that central to gukinya haha tondu idwe mau mau tugyo irio ri kambari yo ingeri enwe muikamba oire mugunda wothe ta na limitation ikamba ni yo na mugunda aria mathai yo me na mugunda ithuä twacoka nä irio hamwe ta ng'ondu nä getha tå kä ge mabå rå irwo tå twarä two tondå hä ndä ä gå na mä haka ikamba kuota ä korwo nä gä kå yå-inä kwa mathai kå rä a rä tå thiaga kwä gå rä ra gå korwo nä gä kå inä tå rekwo tå thiä na tå gaä rwo hanene no ti kå heo hanini tå coke hau hanini ingä nä tå hatekirwo no moire koguo mwana wa mau mau ndakwä ra athitangagä rwo athuguma mathuguma haa magathiä må gå nda wene atå ragia å gotinä ndore mugunda wigana ki rurimi niki ni tondu no turenda kuhihinywo tutikohege na hindi yo tuhihinywo ni tukihinywo kinya migunda ko gutirire twakuwa gutwarumaga tukoiga twakuwa tiri tuimire ngu ngu Sasa si amau mau toimire ngu ta weori ati ta weori de mama ima hi mudo ngu tondu ndagurire githakari o kiria kyoya na agia kani na agitua ndungombo mamurimagire ati kumariha na mariha ni tenire na kahua agihanda na wahandirwo ni agikuyu na no ma mugethera akakambagaria Mombatha gagathii ruraya gagatongari twayo we athire githi tigo twenderia aratwenderia githi ngekiwo ngo migundo ya thungumwe tere aciana cia mau mau ndigatuke ni ya mundu tondu gwe ciada sita gwatia isi migunda ukungathe maruroi na nako kuria kwari gwa thungu migunda iyo igairwo ciana cia mau mau hatari kwenderio mwana wothe wa mau mau ni athio gä thaka kä rä a å rä a å ngä oä thaka kä rä a no rä u kinya macamba macio mathugu mokire ningä makä oya koguo mau mau nä kå gå ra aragå aragå ra nagaikaana tondå athomire rä twagå agaikara akorä ra koguo mwana wa mau mau å huru erwo å oimagä te-inä gä kä atateithä tie mwana wa mau niä hakwa ndikamå rikogo na å ndå ona å mwe niä ngwenda tondå nä we mårukå witå na nä we må nene na nä we wä hana nä we å huru nä we horo må no wa mau mau tondå å huru arä ndå gå na ithe arä ndå gå na ithe na nä kä ona akinyä te makinya angiuma gä te-inä kä u nä twathira mwä hoko wa ciana cia mau mau ithuä togwä tigära gå kua tå rä a thäni he kä ũria itarä ndä rona anja yake ona njä ra nä ndä rorie kä rä kä maita maingä na ndiä no gå gä cokia na njä ra ä rä a yagä rä ire ndä na kä ũria kä hå thå må no
population ni ile ya 1963 ile yale the muno population ile ya miaka ino ya 20,000 ile eiguru muno kwa muye no ni ati mugikuyo hebe ti ile ingi muno thaici ni ingi tokole kivuka ahe kana oyetiri wa kindu ikaithano muhiano thaici to are gage osuke kaika acoke ciana ici ciuke na cicikie ciana ingi o mundu ona igire igire thaici kurage igire kana o nima tiguo ndurona ona the noyo ona korone mumau mauyo niyo nire mugunda munene wai kata twendire ona heyo igana ri ndurona ta kwihandu haga kinyo na mumau mauyo ningi akorali ona thina wa tiri twambiri hare reverend thina ona titiri to ndigwa a makiuga muno mumau mau ahiririo maundu megie tiri ngatorie wega tiri hemutida gwetire ha uretu economic development yes yokire 63 nema after 63 e utuge ne 64 coming this way emu idatu teri ni woneka economic development ri ne oi na bata na mu mau mau ko wona teri yo angela kwa turiu lirikai yo eteri yo ibirime emo hevira ahune no toya tiri no le ure neitha kashiga na ta itirare moni thirikari itirare moni mo mabujio ucio we kuokana ne kwa jaru kana kwa kalijini kana ikapa matirare ma neitha kagikarite aido na hidio gikarite aido youth ito area to view view it constituted 60% of the total Kenyan population ina mashukuru ikarutikana ngoku town ila gutire migunda tondu kuri anakuda migunda ithia ngirima na ngoku na ku town yokare gutire wira riu ne uishi ninakonywa ndonjuru na riu atuika frustrated ni akanywa ndonjuru nigetha ndaguku agikwe tondu ni atuikire embarrassed and frustrated and stressed. Ogwo ogitha kare ini shotire gikuo Kenya. Gikuo. No tondu tutiarwagira tiri wa gikuyu twarwagira tiri wa Kenya. Wa Kenya. Mundu wo the Kenya heo kindu equitable. No nake mugungu akioya tiri hati mundu wa a wa mwendeirie ni kuoyoire. Ini vakti athungwa ingi. Ni kuruma. Kiria kituturaga muno. Ni ate bara ya second first and second world war ona tutano ya vietnam ni ya tumire andu maruire yani ruo ru muire second world first and second world war to dwa adwa ria moyo ko makaruwe bara magikwa pama na kuria kuginya huko Ethiopia bari ya matigarire mari cio jeka mari ya gima matia heiruo keo azungu aria matigarire ni mana yo ithaka kuheo gugucokerio gatho ni queen ni undu ni marwa bara no mundu muiru na ni warwaga na hinya ona ni omaga gukua na hinya ni maka fight on it undu ni energetic yes we never honored na kitanda tirio na plot na muzungu uyu tomana ke bara ini nyine ni ngurwaga muno ni na hinya physically ani adu hoe hoe ta bebe ajoka ne yogitha kana queen na akirwo na ajoka ne ngirwo ndungata cia kumutwa na wonga ngaiga ka utangi hotora riu nuona riu aru ya bara abara eno ya mau mau muti umwe matumire marwe ni kuga ati muthungu uri atwetigirite ati ana ngai turwe go muthungu no tanga ni tuona twathie bomo na ari ngori za ngaga kwita kwite bas ni matigari macio ni mabiririe byathi na guru ri amare na guru ni ati twarwa bara ndithwe twa meabiririe ni athungu na athungu moka ma matweka ndirenda gucaria kiugo gya kuheo ma ku kutweka ona ndina kiheo nio manyitire donations no mundu muiro dayo ke ne ma ne kya kiroireire aruirira ningi mundu muiro uria woya thirikari na akemithia wa muhinyiria gutigari ainyiria jeriwanga nga mahava maitu ne guthira mathi tu na daika ithano ndenda
warie na njira ya uria we ungienda mau mau eko muthenya wa muthi ni thirikari ri kana mundu mwana utigarite wa mau mau ri ungienda akura no te ni thirikari na ndai katagire utondorio na mathani guthira marathira mwana uria tigetwo ni thiri ni mau mau kana njiaro icio cia mau mau kana uria tigetwo e mau mau to ni ma ni gutigia mekuo ni ngienda maruirirwo na mateithio mateithio tu mateithio President dakano megeteine atateithetie andu acio amateithie either ni gukimahe handu either ni ciana ici kuicokaniriria ikirwa haha mungi aka ta weta osiramu kane na kugukwa andu makeyago me amwe ta shagine shagine kanyamu gakirengwo gu gutigukimaka odho ri kirumi kiu ni gikehera ni gikehe furuli thaici wina kirumi yes kama umau ciana icio irakirira nginya acio ndirakwira meho mara wanaria thakame ya mau mau ire yarumaga tiri ugwe gikwega ikeke gathirari ni atigire bururi tukini irakirira na kirumi no kenimirwo ni ciana cia mau mau tondu ciaruire tiri wa Kenya okuriga toro kana ni kaba ni ta ni taita ciana cia mau mau kwira guhare ni ayu ciana cia mau mau toni ne kirumi kanyamu na kwaga gwikwo guo taru president witwe gitini ni drona tukiurira uhuru wa kumenya andu ara matigarite ya mau mau atigia mekira kaundu amenye ciana ciao ni turona gutiruka hota kumenya ndeto cia mau mau tondu riu aya giothe me ukamaria nyinyi akaina mwingine no uhuru tugihota gututeithia na tuteithia riu egitini thaici gutire hindi na we uri atiriri Mandela ugatwarwo kwi mutumia wa akagaithie mutumia wake mathi agire gutwarwo niki arirukirio guo ndagathie kuona uria igitwo ndatwarirwo okire guku Mandela hindi ya moi atwarirwo gwa jenu China waru gitote hita bururi iria kuga ni arenda kuona that woman of that man agithie rurukio agicoka South Africa kiwa gukia muthiana second Reverend Mathani ni guthira marathia kiwe kukia kia muthia na second 20 hari thirikari ungimira ate hari maundu megi mau mau na gukurana andu aya na njira ya mwanya ungimira ate ni ngira thirikari ecirie uhoro wa wirore wa lucio ni mau mau na matia fikire ri wa deti b to mau mau ni tuciari te ciana nyingi ona itari cia mau mau ciina mathina maingi muno ona itikuranaga mau mau na ngati nacio ni ciana cia Kenya na makiria yuthi ndiri wira na ni thomu na rengi ti thomu ni undu thirikari ironeka ta itari na purani uria igukana ciana ici twaciarire ni ma Njeri wa Ng'ang'a kiwegu kia muthia ni kiriku ni kiugo giakwa kia muthia ingihoya thirikari igerie tu juu chini ndigatige mundu uyu wa mau mau thina-ini ndikamutige thina-ini igerie tu ike uguo na nitugakena na nitugacokia ngai gutiri undu ungi mini wacekeirwo ucio nitugakungwira muthi uyu wa macuja we ungitwo methe mwina thirikari na utongoria wa bururi ri ungimera ati maundu megie mau mau ingiamba ndimereo mambe macokie ritwa riria rirope ria Kenyatta tondu kiugo Kenyatta ni Kenya yothe macoke maririkane Kenyatta wira uria arutire anyita ki wathatha acoke Kenya gicerebrĩtwo icerebrĩtagwo riu hamwe na ciana cia mau mau ikaheo gĩtĩo ikaonwo haria mbere ti magacerebrĩti tũtiũyũ kũrĩa tũrĩ macerebrĩtaga atĩ tũtarĩ ho tondũ baba itũ ndarĩ ho rĩ tũtirehwo haria tũkonania nĩa macuja ndĩ andũ arĩa marũire rĩu iretwo macuja ndĩ macujaa ndĩ rĩa baba itũ nĩ makuire tũtirĩ handũ tũroneka ikiria masuja mariku kafegete to Kenya atake etanie na Kenya to soke muthenye na sara bruto mwana wothe wa mau mau agatuka ona na hayo kanyamu na tokere na nguri ya mwekagira kuria direct ino toria raigua ndingithira ndaika cito ni cia koro igithira na wa undu renda koro nginyita hari kali Reverend Solomon na atumia yeri ni ati tutie ukunguagira mabura maya mama shuja kana ojo wishi shito shia fori kuri na andu ari hari abere maikarite maroneka ti mashuja matumite kuri mashuja aya makiriga maumite ku kuriga na washekera ugati aya ari ona makuwa wa magatoro hari ai makoneka nai ni gukionekaga ni mafuri na ari makuri makwiria fuli ugu ari maundu megie kukura kuri minyororo ino tuga aya nyakeruri
mario mwe na ni makiuga thirikari na ikoro ikirora maundu megi gukura na aya na njira itiganite mathaa makwa ni makoro magithira ni riakone kama uanya guthie nyuma tafadhali no handu hake MC Muiruri wa Komothai semane nake mwabiria wa kimya gukite thini wa tafadhali no ya utugi hwaini handu hari othe makoro makinyitana ni thiko makiri tafadhali ino ya utugi hwaini gucokeri gatho cia mwanya na jokeria ya othe makoro magitutire tafadhali wa tafadhali no nyagia metha ini ito ya moroko ya tuko tuishemania huwa ini uyu wedekithi rirori mugashiru.